Muthenya ũngĩ mwega wa kiumia, karibu sana. Njĩtagwo Francis Gachuri. Njihoke nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega o ta kĩrĩa ngoretwo nakĩo, na maũndũ nĩ maingĩ. Andũ marĩ gũkũ, amwe nĩ ageni, angĩ tũtiĩrĩgaine, nĩ megũkorwo magĩtwĩra maũndũ mahana atĩa. Na he maũndũ maigana ũna ndĩrenda twarĩrĩrie ĩ. Nonete nĩ gũkoretwo na maũndũ ma wagi wa ũgitĩri icigo imwe cia gĩcigo gĩa Mount Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, na ngacoka ngaigua nginya ona arĩmi nĩ mararĩra mũno ciĩgiĩ macani, kaĩ thogora wacoka weka atĩa. Mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na nĩ tũgũkorwo tona tũgĩthoma SMS iria ũgũkorwo ũgĩtũma, ciũria iria ũroria, tondũ atongoria marĩ haha rĩ, magerie gũtũhe anja iria ikũrema rĩ, nĩ tũkũnengera arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcokia ciũria icio. Moses Kuria, wathire kũ mũndũ? Ndire ũguo. Ona ciathira kara. One. Ĩni. Karibu sana. Asante sana. Nĩũĩ andũ makuonaga TV-inĩ magacoka makaririkana he hĩndĩ ũrĩ watitimũka ĩ, no ndameraga nĩ gĩthũngũ gĩa kũremire mũthenya ũcio, gũkũ ndũrĩ na mbara. Gũgĩtingĩnema. Ona ngĩrota ndotaga na Gĩkũyũ. Rĩu ndatua gũkwĩra ngagũtaũrĩra na Gĩthũngũ. Karibu. Ĩni. Asanti. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Nyakera. Mũthuri ũyũ nĩ mũkũririkana he hĩndĩ yarĩ PS thirikari-inĩ, no rĩu nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party of Kenya. Kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri wetagwo Moi wa Kibaki. Nĩguo. DP ĩrĩ o kuo kweli? Ĩ, DP ĩrĩ o kuo. Ona twĩna candidate Kĩbĩra. Ĩ, twĩ topu. Karibu sana. Ĩ, asante. Haya. Na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Thanga, tũtiĩrĩgaine mũtongoria? Ndiĩrĩga. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩgĩa na kamwanya gaka tũkĩaranĩrie rĩngĩ. Karibu. Na tũgĩkaribishe mheshimiwa Kuria na mheshimiwa And ndĩna ngeithi nyingĩ mũno no ndingĩhota gũkinyia ciothe, no harĩ cia mũthuri wa kũrĩa gwitũ Tangathĩ wĩtagwo Joel mena gacaũ maranjĩrire ngũrehere rũkũrũ. Nĩ ndarũnyita. Kĩmani wa Icũng'wa, karibu sana, chairman wa budget. Thengiũ mũno Gacuri, na he mũthuri wĩtagwo Kĩbunja wa kũrĩa Rari handũ hegwĩtwo Iria-inĩ parish kũrĩa ngũthomete ũmũthĩ, ũnjĩrire ndaga gũkinyia ciaku na guoko ndahota kuona thĩna kũu. Ngũrĩa kĩhanya ũguo? Ngũrĩa kĩhanya ũguo, njĩrirwo nginyie ũguo na atumia aingĩ mũno a kũu a kanitha ũcio na andũ othe Iria-inĩ na andũ a kũrĩa gwitũ Kamangũ mũthenya wa Friday mandũmĩte na ngũ nyingĩ mũno na ndagĩcikinyia. Na nĩ wega gũkorwo na deputy party leader wa kĩama kĩa DP, no tũtiũĩ leader wakĩo nũ, nĩ egũtwĩra. Egũtwĩra, nĩ tũkũmũria. Na Moses Kuria akĩigue karibu, no ndĩmwaciwe gũkũ gũtirĩ gĩthũngũ, koguo ndũkore. Aiga atĩ arotaga na Gĩkũyũ agataũra na Gĩthũngũ. Nĩkĩo ndĩramwĩra ndakore. Rĩu ona niĩ njĩrirwo ndakinya haha ndĩmũgeithie mũno nĩ andũ a kũrĩa Ting'ang'a Parish, athuri a CMA, twatinda nao kũrĩa na Father Mbũgua, Father Ndisho, Father Mike P, twatinda kũrĩa Ting'ang'a, maũndũ maima mega mũno. Nĩngereire hau ngĩthiĩ kũrĩa Gĩthũngũri rari hau iria-inĩ. Very good. Rĩu rĩ, ndĩrenda twambe tũrike ndereti-inĩ ĩkoretwo ĩnyitĩte thing'a mũno. Arĩmi a macani nĩ njiguĩte makĩrĩra mũno, na nĩkĩo ona rĩmwe twagĩũka haha nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maigana ũna. Na ndiũĩ kana nĩ ũkĩriga kuona mbica ici ciahũrĩtwo nĩ mwandĩki witũ wĩtagwo Emilio kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mena mũtangathi witũ wĩtagwo Mũnene, na makĩaria na arĩmi maigana ũna ũguo, na tũkĩona ona makĩmunya macani, ũndũ tũtarĩ tuona rĩngĩ. Tamba wĩrorere tũcoke tũrike ndereti-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi a macani kĩna marakara na maronania marakara mao na njĩra ya gũkonya itina cia macani kuma mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aya maugĩte ona matingĩririkana rĩa mũico rĩrĩa magunĩkire na ũrĩmi wao wa macani macio. Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrie mũno. Macani maya arokaga gũkũ kĩroko thinacara, kwĩna ime, kwĩna mbura, agathiĩ akagĩa, akagĩa, akaheherwo Wanjikũ. Aingĩ ona gũkũ marwarĩte nginya mĩrimũ ya heho. Acoka agatua macani macio mathaa ta matandatũ, mathaa ta manana, aigĩrĩire kĩgara gũkũ mũgongo, akainama. Atumia gũkũ ũngĩrora matithiaga straight. Ta rĩu recently KTDA ĩraugire bonathi ta mĩaka ĩigana ũna ĩrokĩte ĩthiĩte ĩthiĩte thĩ, na nginya thaa ici gũtirarĩ macani, production ĩrarĩ thĩ, na macani nĩ mara, kũratuĩkire mbeca no igũthiĩ thĩ. Ũnjĩre nĩkũ production ĩrĩ yathiĩ thĩ naguo thogora ũgathiĩ thĩ? Gũtarĩ gũtarĩ macani maingĩ mbeca, macani magĩrĩirwo gũkorwo na mbeca. No kĩrĩa kĩmarakarĩtie mũno nĩ thirikari nene kwaga kũmahingĩria ciĩranĩro iria yamerĩire hĩndĩ ya kambĩini ya gĩthurano. Kĩmwe gĩa ciĩranĩro icio One, ndikwendaga rũgano rũrũ rwa mũnene rũthiĩ ruothe tondũ nĩ ta ndagĩka ta inya ũguo. Ngwendaga o handũ hanini tu. Na Irũngũ, mbica icio cia mũthenya ũcio nĩ ciatũmire andũ aingĩ mũno maigue mamaka. Kũrĩ angĩ maugaga ciarĩ stage managed, ta ciarĩ mbica cia kũgerererio, andũ makĩrwo thiĩ mumunye nĩgetha muonanie marakara. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kũrĩ arĩmi a macani? Mbere, Gachiri, reke njuge ndigwĩciria ũhoro ũcio nĩ stage managed ona hanini. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ macani ta thaa ici makoragwo na arĩmi 700,000 a bũrũri ũyũ, na arĩa aingĩ me mwena ũyũ gĩtugo gĩkĩ gĩa Central. Koguo rĩrĩa marona o hĩndĩ o mwaka bei ĩrĩa mararĩhwo nayo nĩyo ĩroka thĩ, nĩkĩo ũrona na marakara ũguo, na ningĩ magakorwo matiramenya nũ ũngĩhota kũmarĩrĩria, tondũ ũhoro wa macani ũthiaga kwaria ũkerwo ĩ ndũkarie wa macani, na ĩndĩ marona marorete njĩra ĩyo ĩrĩa yathirwo nĩ kahũa. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mũno marakarĩtio nĩ ũhoro wa macani na magakorwo makĩaria mũno. Mateta marĩ ha? Mateta rĩ, mateta marĩa me na andũ a macani mbere marauga gũkoragwo na nĩ ta cartels iria cikoragwo kuo, tondũ ũhoro wa mbeca iria cirokĩra mũrĩmi rĩ, ũkĩrora harĩa kũrĩa auction, he mbia iria cirarĩhwo auction kĩndũ ta ciringi 300 he kiro ya macani, no iria cirakinyĩra mũrĩmi nĩ ciringi 170. Koguo mũrĩmi akoria ũyũ tũragayana nake nuthu kwa nuthu rĩ no ya, na ũkona mbeca icio rĩ cirorĩra kũndũ kũingĩ, na nĩkĩo KTDA nĩkĩo marakorwo makĩũrio. Ũkarora kĩndũ ta macani ma Ketepa, macani maumaga Meru magatwarwo Mombatha auction, Ketepa ĩgathiĩ ĩkagũra kũu ĩgatwara Kericho, alafu kuma hau ĩkamarehe Nairobi. Nĩwona ũrĩa macani mau mathiũrũrũkio, transporters acio rĩ nĩ arĩkũ ya? Koguo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Wa kerĩ marauga per month mũrĩmi wa macani akoragwo akĩrĩhwo ciringi 16. Mbia icio warora mũndũ wĩ kamũgũnda kanini, tondũ 70% yao mena ĩka nuthu gũthiĩ na thĩ, arakorwo akĩrĩhwo ciringi 2,000, na hĩndĩ ĩyo aumire kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Nĩkĩo arĩmi a macani marauga ĩhĩ tuongerere cikinye 25. Ya, rĩu nĩ iteta rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ rĩ, na nĩrĩo ũrona marauga director arĩa marama represent maumĩte Nairobi, tondũ mokaga Nairobi makaheo proxy nĩ director arĩa nĩ andũ arĩa me mĩgũnda mĩnene, magoka magathurwo. Koguo ti andũ arĩa menao kũrĩa ground, ati andũ mamoĩ. Na rĩa kana rĩ, na rĩrĩa rĩa bata mũno rĩ, gũkoretwo na task force ithondeketwo maita merĩ nĩ thirikari, ĩmwe mwaka wa 2006, ĩngĩ 2016. Task force icio cikoretwo cikĩrora nĩ atĩa mũrĩmi wa macani akũhota gũkorwo akĩona kabeca kanene kũrĩ thaa ici. Kinyĩrwo hau. Ndĩrenda ũkinyĩre hau. Atĩrĩrĩ Moses, nĩ ndirikanaga he hĩndĩ warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ambunge arĩa maumĩte icigo iria ikoragwo ikĩkũria macani kana maũndũ maya ma ngirigaca na kahũa, kagwathire atĩa? Reke ngwĩre Gacuri, hĩndĩ ĩyo twambire kuona, twambire na ũhoro wa kahũa tondũ ko karĩ kehere mũno, na tukiuga atĩ hihi macani maroneka ta mena structure kiasi, atĩ tũtikae gũcokora. No ndarora ndona nginya macani ũrĩa marathiĩ rĩu ũmũthĩ ndirona tofauti ya macani na kahũa. Na Gacuri, tiga maũndũ mothe Irũngũ wa Nyakera aratwĩra manga nĩ director na kĩ, niĩ harĩ niĩ nĩ ũhoro mũhũthũ mũno. Nĩ itonga kũnyitana cirore macirai mao maikamaga rũnyondo rwa mũrĩmi rwa mũthĩni matarakĩa. Ũhoro ũcio nĩguo wathire kahũa-inĩ. Andũ arĩa matongetio nĩ kahũa thĩinĩ wa Kenya ĩno nĩ andũ anini, no mena ũtonga mũingĩ mũno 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 mũno. Andũ ũngĩtara ng'ang'ia na ng'ang'ia ona matikaraga gũkũ, rĩu maikaraga Njĩrĩmani na New York, metagĩrĩre kahũa kũu nĩgetha gakorwo ge thoko-inĩ, no matirakĩa harĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa. Rĩu warora maũndũ ta ma macani, wa mbere ũguo Nyakera agweta nyambĩtĩkane nake, thĩna wambĩtie kuma harĩa kĩhumo-inĩ. Niĩ gwakwa Gatũndũ ndĩna factory igĩrĩ, factory ya Ndarugu na factory ya Theta, out of 67 iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya yothe. Harĩ icio cierĩ rĩ, niĩ ndingĩkwĩra nũ ũtongoragia. Andũ arĩa matwara macani kũu nĩ niĩ moragia kĩũria nĩ ta mũmbunge, nĩkĩ rĩu mwarora tũhinyĩrĩrio mũtiratwarĩrĩria. Theta na Ndarugu nĩ kambuni cia andũ kĩũmbe, private company ta ĩno ya Royal Media, na indo ciene citirĩ kĩ ndokeirwo nũ ũramarutia. Wa kerĩ ũkona ũrĩa marathurana, atĩ mũndũ wĩna macani maingĩ marĩa aratwara no wĩna right ya gũthura director. Ndoka ngĩaragia nyuma kũrĩa Embu ũmũthĩ, ndoka ngĩaragia na mũthuri wĩtagwo Bidco wa kuma kũrĩa Mũrang'a, mũrata wa PS ya. Miriko anjĩra rĩu ona ithurano hĩndĩ cirathiĩ na mbere na ona hatirĩ bata wa gũthiĩ ithurano icio ũkĩũĩ mũndũ ũrĩa ũgacinda tondũ ũrĩa wĩna macani maingĩ. Okay. Na ũkambĩrĩria hau ũguo. Wa kerĩ, Kenya nĩ namba 3 harĩ production ya macani thĩinĩ wa thĩ kuma thutha wa China na India. No China na India rĩ, macani mao rĩ nĩmo maconsumaga, koguo Kenya nĩyo exporter ĩrĩa nene mũno ya macani thĩinĩ wa thĩ. No harĩ kiro 100, kiro 88 ci exportagwo na makonia. Ũkaringithania na Sri Lanka kũrĩa 50% ya macani mao ma exportagwo me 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 Value added. me value added tayari. Rĩu ũkona mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 60 kuma rĩrĩa twagĩrwo wĩyathi rĩ, tũtingĩhota gwĩka kaũndũ kanini ta value added. Very good. Atiriri, chairman wa budget, ndĩrarora statistics ciranjĩra atĩrĩrĩ, mwaka ũcio ũrathirire macani nĩ marareheire bũrũri wa Kenya birioni 140 na KTDA ĩga contribute gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana harĩ mbeca icio kana he macani macio mendetio. Warora mathĩna marĩa mararĩrĩrio nĩ arĩmi rĩ, na mbeca ici ciragwetwo ciũkĩte rĩ, nĩ ha thĩna ũraingĩrĩra? Wa mbere Gacuri nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ, tondũ tiga gũikara haha tũ lament kana tũtete tu, tondũ ta atongoria nĩ tũbĩrĩte, nĩ tũgwĩte biũ ta atongoria, tondũ ũguo Moses Kuria arauga nĩ ũhoro wa ma atĩ na mũndũ ũgwĩtwo Nyakera atĩ thĩna wa macani na wa kahũa nĩ ũnyitaine na nĩ ũhanaine. Nĩ marketing ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria arakwĩra value addition ya macani na ũrĩa mekũmaketwo na kĩrĩa kĩrĩrigia na mũrĩmi, tondũ mũrĩmi ndarĩraga nĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ gũkorwo arutire wĩra mũingĩ ũguo. Waigua njamba ĩyo ĩkiuga harĩa ĩyo ngwĩraga mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga nĩ ya kwao nĩ ũrĩa arauga 6. Akaruta wĩra mũingĩ na thigino nene, na nĩ akwĩra nginya andũ mararwara mĩrimũ ya heho nĩ kũroka ime-inĩ na heho-inĩ, na no kũndũ kwa macani nĩ kũndũ kwa heho. No mũthia wa ũhoro kĩrĩa kĩrĩmũkinyĩra mũhuko rĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno kũringithania na wĩra ũrĩa ekĩrĩte. Output na input hena ũtiganu mũnene mũno, na kĩu nĩkĩo kĩũria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria ta atongoria atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ ciũragĩra ha gatagatĩ-inĩ. Ũhoro wa kahũa nĩ warĩtio no kario mũno, na nĩkĩo kuona ta rĩu budget-inĩ ya mwaka ũyũ twekĩrire ciringi birioni 3 cia kĩndũ gĩtagwo Cherry Revolving Fund ya gũteithĩrĩria arĩmi mũno nĩ ũndũ ũkonia marketing na gwetereria mbeca kamũira kahũa gathiĩ thoko na ũgĩkona mbeca ciaku mũrĩmi kwagaga mbeca. Macani ũguo Moses Kuria akwĩra nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ haroneka ta hena structure njega, na ndakorwo ndoria Gĩtonga tũkĩanjĩrĩria nyamũ ĩno ĩgwĩtwo KTDA rĩ, nĩma nĩ yageretie kuorganize arĩmi wega, no structure ĩrĩa ĩnayo nginya ya ũtongoria ũcio ũraigua ũrĩa madirector mathuragwo rĩ, nĩ structure ĩrĩa yagĩrĩire. Ta atongoria hau nĩ tũbĩirĩte andũ aitũ nĩ kwaga gũkorwo tugĩte atĩ ona KTDA kambuni kĩũmbe, ũguo Moses arauga atĩ kambuni ĩno nĩ kĩũmbe, kambuni ĩno nĩ kĩũmbe. Nĩ twagĩrĩire gwĩciria kuma 2010 twacenjia katiba twauga agriculture nĩ devolved na nĩ yathiĩ thirikari-inĩ cia county rĩ, thirikari citũ cia county rĩ nĩ governor ũrĩkũ, nĩ wa Kericho, nĩ wa Kiambu, nĩ wa Nyĩrĩ, nĩ wa Murang'a, nĩ ũrĩkũ wanjĩtie gwĩciria ũrĩa tiga mũndũ ũgwĩtwo the late Nderitu Gachagua wanjĩtie gwĩciria ũhoro ũcio na kahũa Nyĩrĩ. Ndionete governor ũngĩ ona ũmwe hihi tiga Nyakera rĩrĩa arĩgĩtuĩka governor ũngĩciria ũguo Murang'a, kana ecirie nĩ atĩa tũngĩcokanĩrĩria arĩmi na cooperatives na marketing arms citũ ci cia thirikari kana ci cia mũingĩ kĩũmbe, tondũ kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ ũguo Moses akwĩra itonga rĩ, itonga irenda irĩe thigino ya mũthĩni na itũra imũrĩaga, na hau nĩho thĩna wothe ũrĩ, na ti kahũa gaiki, ti macani maika, nĩ indo ciothe cia mũrĩmi nginya mbembe. Wathiĩ mbembe-inĩ Gacuri rĩ, ũrore tũrauga atĩ tũhe arĩmi ta rĩu last year, na nĩ ngũkwĩra ona ngĩhũraga ta atongoria rĩ, ithuĩ ta niĩ gwitũ nĩ niĩ tiga macani kũnyua ndirĩ ũndũ ũngĩ wa macani njũĩ, no nĩ kũigua mateta ma andũ ta rĩu budget ya mwaka ũcio nginya nĩ twekĩrĩte nyamũ ĩgwĩtwo subsidized fertilizer, ũrĩa mũrĩmi wa mbembe araheagwo fertilizer subsidized, tukiuga ona mũrĩmi wa macani nĩ aheo. Nyonire ũmũthĩ tondũ kũu nyuma kũrĩa Rari nĩ itũra rĩa macani, na ngwenda kũunga Nyakera mũkono atĩ mbica ĩyo ndĩarĩ ya sarakasi ĩno wona haha. Actually ona harĩa tuma kanitha rĩ, nĩ ũrona harĩa kanitha ĩraheirwo mũgũnda rĩ, Nĩ macani mararĩ mũgũnda ũcio. Maracehirwo. Nĩ macani maceherwo. Atĩrĩrĩ- Tene gũtirĩ mũndũ ũngĩaneanire mũgũnda wake wa macani kana nĩ nuthu ĩka kana nĩ quarter ĩka, tondũ nĩ amenyaga mena umithio. Ũmũthĩ macani macio matirĩ. Reke ndĩkie na ũndũ ũmwe, Gacuri. December last year nĩ njĩra ya gũcerera former MP wa Arari wĩtagwo mũthuri wĩtagwo Gĩtonga, na ndathiĩ gwake ngĩmũkora mena mũthuri ũngĩ wĩ kayũ wĩtagwo Jeho Gatabakĩ, na Jeho Gatabakĩ nĩ aheire rũgano rwa Kotepa ĩyo Moses Kuria aratongoragia, na no nyende gũ challenge Moses Kuria, tondũ niĩ ndauga ũguo tondũ gwitũ gũtirĩ macani, gwitũ gũtirĩ kahũa, ithuĩ no nyama. Gũtirĩ kĩndũ mũrĩ. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ. Nĩkĩo matwĩtaga ndĩi ya ng'ombe, no rĩu nĩtwathomire tũtirĩ ng'ombe. Challenge atongoria aya maumĩte icigo iria ciĩna macani na kahũa rĩ, Jeho Gatabakĩ anjĩrire akĩingĩra mbunge ya mũgwanja kana ya kanana mena Gĩtonga ũcio warĩ MP wa Rari atĩ ũrĩmi wa macani na kahũa, mũrĩmi ongereire he kiro ciringi ngwĩciria 17 he mbeca iria arĩhagwo mbere. Ũmũthĩ ũyũ nĩ MP ũrĩkũ wa icigo citũ iria irarĩma kahũa kana nĩ gavana ũrĩkũ ũngĩhũra gĩthũri ũguo etĩĩre auge wĩra ũrĩa tũrutĩte rĩ nĩ ũyũ? Atĩrĩrĩ Gĩtonga, kũrĩa kwanyu mũkũrũ-inĩ nyonaga hũrũrũka cihana ũguo cikũrĩtio macani. Wathikĩrĩria andũ kwanyu marauga atĩa na thĩna wĩha? Okay, gwitũ mũno gũtikĩrĩ macani, no nĩ tũkuhanĩrĩirie hau no thaya. And no thĩna wa macani na kahũa rĩ, nĩ very nĩ related, tondũ kakontrolagwo nĩ cartels. And na rĩu kĩrĩa gĩgiragia kahote kũingĩrĩrwo nĩ tondũ cartels ici, andũ arĩa marabroka kũrĩa, brokers aingĩ makoragwo thirikari-inĩ. Na to thirikari ĩno ya Jubilee, ona thirikari-inĩ ĩyo ya ũrĩa ĩkuma ya Kibaki na ya Moi, such that nĩkĩo na ma MP aingĩ ona gũtirĩ mũndũ waragia, nĩ MP anini mũno menda metĩkagĩra kwaria ũhoro wa kahũa na maiga campaign, gũtirĩ mũndũ waragia. And ndiũĩ kana nĩ gũkorwo makoragwo maringĩtwo ngundi ya nda tene makaga kwaria ũhoro ũcio wa kahũa. Kana nĩ gwĩtigĩra metigĩra metigĩraga wona maria nĩ mekwaga kura? Na ma, acha, kura nĩ makuona korwo Kura nĩ ingĩrĩ na mũrĩmi. Ĩĩ, mena no matiaragia. Ngwĩciria ona ngwĩciria campaign ciao hihi facilitatagwo nĩ andũ acio, nĩ brokers acio a kahũa. Toguo ũraigua ũrĩa arauga, Kuria arauga atĩ andũ acio nĩ anini mũno, they are very few. Ta rĩu the last time I checked, ndatigĩrĩire ta brokers a kahũa arĩa mendagia marĩ kĩndũ anga ta 10 na kĩndũ, 13. 11. 11, na matuire ũguo mĩaka nenda mĩaka rudi. So the question is, ithuĩ kona tũrĩ anini rĩ, o ũrĩa process ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ya kwendia kahũa na ya kwendia macani rĩ, noyo ĩhũthagĩrwo nginya ũmũthĩ. Ũkarigwo, why is it industry ĩno rĩ yagaga gũcenjia nĩkĩ? Na rĩu rĩ, tũrĩ in a different age nginya rĩu ya internet, at such that really there is more awareness nginya ya marketing, but when it comes now to produce issue, especially kahũa na macani, it remains the same, nĩ tondũ there are powerful, power, very powerful elements in government and in business matarekaga nginya na Kuria na Heshimu marie, na tiguo metigĩra, tondũ nĩ mafacilitatagwo. I think nĩ kũfacilitatwo campaign ciao na kĩ. Ũngĩrora KTDA rĩ, KTDA nĩ yatuĩkire larger than life, na tene nĩ yarĩ parastatal, no somehow rĩu yarĩ development authority, now is Kenya Tea Development Agency. Agency. Mebehavaga tarĩ o maũnĩte iganda, factories. Factories actually, they don't belong to KTDA at all, yo no kũ-manage and no nĩo marĩaga mbeca iria nyingĩ mũno na kĩganda gwĩtĩkĩra factory kũgeria kuma KTDA, it's a Herculean task. Harĩ ĩmwe ndĩraririkana, ngwĩciria rĩ Murang'a. Kĩru. Nĩ Kĩru rĩramanĩnjire kwĩka atĩ, but nĩramanĩnjire kwehera Kwĩyeheria kuma- kwehera KTDA after a long struggle, no ndigwĩciria process ĩyo nĩ ĩthiĩte through, tondũ ka KTDA mũrĩmi nĩyo gĩtongoragia kũhinyĩrĩria mũrĩmi, tondũ andũ aruti a wĩra a KTDA rĩ, as you say rĩ, marĩ gũkũ Nairobi, ona matiũĩ kũrĩa macani makoragio. Mũruti wĩra wa KTDA mwaka wake ona bei ya macani ĩgĩthiĩ thĩ rĩ, mũruti wĩra wa KTDA rĩ, mũcara wake no kwambata ũrambata. Mũruti wa KTDA rĩ, ena health insurance. Okay, andĩkĩtwo nĩ KTDA, no mũrĩmi ũrĩa ũrĩ kũrĩa ũrarwara, ũrarũmwo nginya nĩ nyoka na mbũmbũĩ, ndangĩona kĩona cia NHIF, ndangĩka atĩa? Takinyĩrwo hau. Ndangĩona. Takinyĩrwo hau, gĩtonga twacokereria rĩ, nĩ ingĩendire mũno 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 tũkorwo na mũndũ ũkũrũgamĩrĩra KTDA, no unfortunately tũtinagĩa, no nĩ ngũkĩhoka kiumia gĩkĩ tũthiĩte ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na kanya ga kwaranĩria nao atongoria acio, nĩgetha macokie ciũria iria cigũkorwo cikĩũrio thaa ici. Wona twacoka irũngũ rĩ, ndarora statistics ikanjĩra atĩrĩrĩ, mwaka ũcio ũrathirire arĩmi nĩ marendirie kiro 1.1 billion cia macani, no nĩ maranyihanyihire kidogo kuma mwaka ũcio ũngĩ, tondũ marĩ 1.18 billion kilos. Production angĩkorwo nĩ kũnyiha ĩranyiha rĩ, na thogora nĩ kũnyiha ũranyiha rĩ, haracoka hagathiĩ atĩa? Reke twambe tũikĩrie gĩthĩna.